Ndima 25 ye kana matinga mothe ma macani marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atũtarĩrie thabarĩ yake na ningĩ atũtarĩrie thabarĩ ya mũrĩmi gwĩkĩrĩra kanyamũ mũhuko rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Tũnyitanĩre, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Karibu sana gwa Kameme TV. Ĩĩ, asante sana. Kirinyaga kũhana atĩa? Kirinyaga gũtirĩ na ũru. Ehe. Ĩĩ. Asanti sana na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Hihi tũkĩambĩrĩria mũndũ no eyũrie mũndũ ũtakũĩ hihi John Mĩthamo wa Susana nũ? Ũngĩmwĩra nũ? John Mĩthamo wa Susana aciarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Kĩangai, no ũhoro wa gũkũra ndathire cukuru kũndũ gwĩtagwo Kapsabet Boys, ngĩcoka rĩu twagĩkũra nĩtwagĩcokire tũgĩcoka o gũkũ mĩgũnda-inĩ na tũgĩkũrĩra o gũkũ na ngĩingĩra biacara-inĩ, koguo ngoragwo biacara Nairobi. Yes. Ũnini waku wahanaga atĩa? Ũnini wakwa ndwarĩ na ũru, no he handũ wakinyire rĩrĩa aciari akwa metirwo. Na metirwo ndĩ o gũkũ gĩcagi. Ĩĩ. Erĩ. Erĩ. Tondũ nĩ ndirikanaga maũndũ ta macio nĩ matũmaga mũndũ atuĩke emotional. Atuĩke emotional tondũ gũkinya haha Njoroge ti ũhoro wa itherũ. Tondũ aciari akwa mathire rĩrĩa twamabatie. Warĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Ndakoretwo ndarĩkia cukuru. Rĩu ndakĩrĩ o gũkũ macani-inĩ na kahũa. Hĩndĩ ĩyo kahũa karĩ kega mũno na ona macani marĩ mega tondũ twathomithagio na macani na kahũa. Koguo ithuĩ twagĩikarire o gũkũ. No rĩu rĩrĩa twakĩonire maica nĩ marehe thĩna, Tũgĩcembia tũgĩthiĩ kũ? Nairobi. Tũgĩkuhĩrĩria Nairobi. Gwetha mĩaramano. Gwetha mĩaramano. Na nĩkĩo tũgĩkinyĩte haha. Ĩĩ. Eh, nĩ ũkoretwo wĩ mũtongoria wa macani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Hihi nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kwenda gũkorwo ũkĩnyita itemi ũhoro-inĩ wa macani? Eh, Njoroge, tondũ nĩ ũramona manyamũ maya. Ndĩrakwĩra ũngĩciria ũhoro wamo. No ũrĩre maithori. Nĩmo manderete koguo nĩ njũĩ Nĩ ũhoro wa ma? Me thĩna. Atĩ mĩrimũ ĩno ya arthritis, atumia kũroka ime-inĩ, tondũ atumia nĩo marekereirio kũndũ gũkũ. Na ime rĩu kuma, ime rĩu, ũcoke akorwo ningĩ ndarona mbeca ciake. Nĩ ũhoro wa, nĩ ũhoro ũtarĩ mwega. Na niĩ rĩrĩa ndeciririe nĩ nĩ ngũthiĩ gũtetera akũria a cai. Ndaugire ndaugire niĩ kĩrĩa ngwenda gũtiga nĩ atĩ mũkũria nĩ akwendwo arutwo ũkombo-inĩ wa wa macani-inĩ. Ĩĩ. Na ũkoretwo ũrũgamĩrĩire itinga rĩa Ndima mĩaka ĩtatũ rĩu. Ĩĩ. Mĩaka ĩyo ĩtatũ nĩkĩ hihi ũngĩrahĩra uge rĩrĩ nĩ itemi rĩakwa? Wa mbere Twoka twaingĩra iti ndarĩ kuo mbere-inĩ ngĩingatwo. Ngĩrwo atĩ nĩ ndĩreka siasa. Na nĩ ici cikoragwo ciĩ siasa ici tũkoragwo. Ona ici cia gũthurwo no siasa. Cia gũthurwo no siasa. Ona cia rita rĩrĩ kwanja ciakanĩte bũrũri wothe kũndũ kwĩ macani. Rĩu niĩ ndathire ndiakĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ ene. Ngĩthiĩ kwĩyugithia ĩhĩ andũ nĩ mara akũria nĩ mararĩrio ũru, mbeca nĩ nini, mbeca nĩ cikwenda kuongererwo. Kaĩ ndakĩũĩ gũtithiaga ũguo. Aca. Wathurwo ndwabataire kwaria nĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa ũreka atĩa? Ũrerwo. Ũrerwo. No ndagĩka ĩrĩa twokire rĩu twĩ twathurwo rĩrĩ tũrathurirwo 2021. 2021. Yes. Ndaingĩra itinga-inĩ nĩ ndendire kũ make sure ũrĩa ndendaga nĩguo gwathiĩ. Na wa mbere nderire andũ kana mũkũria nĩ wa kiro ĩmwe kana nĩ wa 1000 aheo gĩtĩo gĩake. Ũrĩa ũngĩ Mũkũria ndakwenda kũigĩrwo mbeca ciake. Nĩ aheo mbeca ciake o ũrĩa mũndũ wa mũico wa mweri ekaga atĩa? Aneagwo. Aneagwo mbeca ciake. Ĩ nĩkĩo nake agĩkũrie. Yes. Koguo he maũndũ maingĩ mũno twĩ tũregunĩra ndagĩka ĩno. Ta rĩu ũngĩthiĩ itinga ritũ rĩa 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 ndima ndagĩka ĩno, ndũngĩkora mũndũ arĩte raini hau. Na akũria tene wakoraga marĩte raini Ĩ, Mateta maka- tarĩ matathiraga. tarĩ kiriniki mathire Ĩĩ. rĩu maũndũ ta macio nĩmo niĩ ndokire na tũkĩnina ngĩmera rĩrĩa ngakora mũndũ arĩte raini ha mũkũria oka gwetha service haha arĩkĩrio acoke macani-inĩ make tondũ onawe wĩ wabici Rĩu maũndũ ta macio nĩ maũndũ twĩkĩte na tũgeka atĩ. Ĩĩ. Eh, ta, ta mũndũ ũkoretwo ho rĩu ũgakorwo wĩ mũrĩmi wa macani ũgacoka ũkaingĩra thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa matinga ũkona na maũndũ ũrĩa mahana thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire sector ya macani nĩ ũrĩkũ? Eh, mũkũria bata wake Njoroge nĩ mbeca. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũkũria endaga mbeca. Na ciũke na ihenya. Na ciũke na ihenya, na ciũke na ũingĩ. Industry ĩno ndĩendaga inegene. Maya mayo matiendaga inegene. Na rĩrĩa ũkaigua mũkũria anjia kũnegena, nĩ mbeca ciake cieka atĩa? Cia nĩ njie. Nĩ hutie. Na ta rĩu nĩ ũraigua ũrĩa gũkirĩte. Gũkirĩte tondũ nĩ arona mbeca ciake. Ta rĩu rĩrĩa twaingĩrire, twaingĩrire makĩheo ciringi 16 mweri. Tũgĩũka tũkĩongerera ciringi 4. Tũracoka tũrongerera cirakinya ciringi 25 mweri. Na nĩ mbeca njega. Nĩ njega. Nĩ ũkuona nĩkĩo gũkirĩte ũguo. Bonus tũramanengera ciringi 10. Maheagwo ciringi 5 kana less. Mini. Mini. Mini bonus. Tũkĩingĩra bonus ĩrĩa rĩu bonus ya mũico maheagwo ciringi less than 20. Tũroka tũramanengera 30, tũramanengera 40, na mwaka ũyũ Njoroge is Ũyũ tũrĩ. Ũyũ tũrĩ rĩu is going to be the best. Nĩ njũĩ nĩtũkũmanengera kuma 50 gũthiĩ igũrũ. O kiro ya macani? O kiro ya macani. Hateheretio 10 rĩrĩa rĩa mini? Ona 10 rĩeherio. Ĩĩ. Nĩ gũkinya 50? Nĩ cigũkinya 50. Ĩĩ. Okay. Koguo kĩrĩa tũrarũĩra mũno. Na Njoroge nĩ ngũgũcokera rĩngĩ. Mũkũria wa cai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ endaga. Endaga ciringi yake ĩgitĩrwo. Arenda mbeca, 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 nothing else. Ĩĩ, na aheo gĩtĩo. No kuona mbeca ĩno no ĩgakorwo ĩna mathĩna manene. Ta rĩu nĩ watarĩria wega, mũrambatĩrire kuma ciringi 16 harĩ kiro nginyagia ciringi 25. No nake mũtui wa macani aumanaga thutha na ciringi ĩrĩa ĩrongererwo. Rĩu ĩrũgamĩire gatagatĩ ga ciringi 12 na ciringi 15 kũringana nĩ itinga rĩrĩkũ na kana nĩ araheo ranji kana ndaraheo. Nĩ ngwaria na ndiũĩ mbara ĩyo ĩgũthiĩ atĩa. He kĩndũ gĩtagwo cartel cai-inĩ. Na nĩndarĩkaga kwĩ hĩndĩ twaragia na deputy president ngĩmwĩra, cartel cai-inĩ ndũgeterere atĩ cartels nĩ directors. Aca. Njoroge na nĩ ngũkwĩra itanathiĩ itanathiĩ na mbere atĩ structure ya KTDA, mũndũ ũrĩa wathondekire KTDA, ũmenye nĩ factory 71. Ciothe ciga collapse into one, cigetwo KTDA Holdings. Koguo ciranagwo ciĩ kambuni ĩmwe ciothe. Na nĩ kambuni 71. Kambuni ciĩrũgamĩtie. Ciĩrũgamĩtie. Nĩwona system ũrĩa ĩhiana? Ona andũ mokaga gũthoma ũhoro wa system ya KTDA kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu nĩndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe andũ makĩanjia kwaria ũhoro wa cartel, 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 atĩ mũndũ ona kanyamũ kanini, ĩĩ nĩ araiyire macani, ĩ ũguo. Kwanja ũngĩthurwo director ũcoke woneke na kanyamũ rĩ. Ĩ rĩu andũ nĩ manjia. Indo citũ nĩcio iria. Nĩcio iria. Ĩ? Ngũkwĩra Njoroge, mũndũ ũrĩa wokire na structure ya KTDA. He was a genius. Genius nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ arĩ mũndũ mũgĩ agakĩrũka. Arĩ mũndũ mũgĩ agakĩrũka. Njoroge ndĩrakwĩra gũtirĩ handũ KTDA ũngĩthiĩ ũingĩrie guoko gwaku thĩinĩ woe ciringi ya mũkũria. Macio nĩ maheni. Tondũ na wakũria aya nao Njoroge ti arĩa a tene. Aya nĩ athomu. Aroraga kiro yake kuma rĩrĩa atuire macani haha buying center, yathiĩ factory, yathiĩ Mombatha, oĩ nginya kũrora ndora ũrĩa ĩreka atĩa? Ĩgũrirwo atĩa? Ĩgũrirwo atĩa? Ndũngĩmũhenia. Nĩtwanyitana? Nĩtwanyitana. Rĩu ngwendaga gũcokia ũhoro wa cartel. Na no haume mbara na ti wega. Mũkũria na mũtui. Ndeto ĩ hau. Ũhoro ũkoragwo hau. Tondũ wathiĩ kuongerera mũkũria mbeca, mũtui rũcinĩ rũrũ rũngĩ Akoragwo ho. Akoragwo ho. Koguo magayanaga mbeca nau. Marĩ erĩ. Marĩ erĩ. Wathiĩ kũrehe macini citue macani maya. Siasa ĩkagĩa igũrũ. Cigokĩrĩrwo. Cigokĩrĩrwo. Rĩu handũ hau nĩ ndiũĩ kana nĩ thirikari kana nĩ atĩa tũrĩthiĩ twarie tondũ hau nĩho mũkũria hanini ekaga atĩa? Mũkũria anyitane na mũkũria ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ moranie ciũria. Moranie ciũria. Ĩ? Ĩ tondũ mbeca ici nĩ ciakwa. No nĩ hagĩa mũndũ ũranjathĩra mbeca ciaũ? Ciakwa. Ciakwa. Haya. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Haya, o nĩweka wega wa gweta mũkũria arũmagĩrĩra macani make ũrĩa mathiĩ. Namo twakinya kũrĩa auction tũiguaga ĩhĩ anga nĩ mekĩragwo thogora wa thĩ atĩa atĩa. Kũu nakuo gũthiaga atĩa? Eh, ũhoro wa auction ndũĩ auction ĩringanaga na andũ arĩa maranyua cai nĩo magĩũka cai ũgeka atĩa na rĩu twĩna nyamũ ĩtagwo TBK Tea Board of Board Kenya of Kenya ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩ ĩkĩrora ũrĩa thũgũrĩ ĩyo ĩrathiĩ ĩĩ kĩrĩa niĩ itarĩ nda understand nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha tũikarĩte nawe nĩ harĩa broker ekaga atĩa Aingagĩrĩra. Aingagĩrĩra tondũ marketing ya cai nĩ ithuĩ twĩkaga marketing ta KTDA mũndũ ũyũ wa TBK waigua makiuga atĩ mena marketing igũ gũtirĩ gũtirĩ marketing makoragwo nayo tondũ twanagĩthiĩ nao nja bũrũri wa nja maita maingĩ Na, na he mũthenya twĩrĩga gũikara na president na ngamwĩra ũhoro wa, wa TBK tondũ ngwĩciria nĩ hakwenda harehwo ũndũ ũngĩ wa kũ market cai wa akũria aya anini tondũ hau nĩho hakoragwo na kizingimkuti ũguo ũroria broker nĩ akwendwo atuĩrio oneke nĩ wĩra ũrĩkũ akoragwo naguo in between mũgũri Na mwendia. Na mwendia tondũ ndĩrakwĩra agũri twĩgũthiĩ Pakistan kana tũthiĩ Iran moĩ factory citũ na marĩtwa Kũringana na mũcamo ũrĩa ma kũringana na mũcamo wa cai rĩu wathikĩrĩria ĩyo nĩ mbara ĩngĩ rĩu ndarehe niĩ tondũ broker ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩ haha Aca. Na thirikari nĩ ĩkwendwo ĩrore ũrĩa ĩkũruta broker gatagatĩ ka mũgũri wa cai na mwendia na mũgũri wa cai na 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 mũ- na mũgũri mũgũri na mwendia. Mũgũri na mwendia ũyũ mbeca arĩaga cia burĩ rĩu haha nĩ ngwĩrwo hena mbara ndĩrarũa ĩ but I'm telling you the truth broker wa cai nĩ akwendwo ecirio nĩ thirikari wĩra wake nĩ ũrĩkũ Ĩĩ. He hĩndĩ tuonete gavana wa, wa Bomet eh, ageretie gũthiĩ gwetha thoko ya macani na gũkũ nja na agĩũkĩrĩrwo mũno. Hihi nĩ atĩa ũrabatarania ta rĩu ndima? Nĩ mwathiĩ Pakistan nĩ muona customer ũrenda macani manyu, akamagĩra ga factory hatarĩ ũhoro wa kũgerera ũhoro wa value chain ĩno ĩngĩ, tondũ ona matikĩrĩ value marangererwo no gũkwĩrwo mbagiti ĩno magathiĩ makarutwo magekĩrwo ĩno ĩngĩ makaingĩrio meri-inĩ. Eh, he ũndũ president atindaga akiuga na nginya mũthenya tũrarĩ nake nĩ aracokerire macani maitũ mendagio na makunia kuma gũkũ magatwarwo na makunia ta rĩu ũguo ũraria ũhoro wa value chain Ah, ndigũkiuga atĩ ndima ĩkĩendia directly tondũ tũkĩrĩ na agency rĩu wĩtagwo KTDA Management Services ũcio nĩwe tũtigĩire ũhoro wake Wa kwendia. Wa kwendia eh, president nĩ aratinda akiuga macani 50% of our tea yume nja ĩ value added no rĩu interest iria cikoragwo ciĩ haha gatagatĩ bwana Njoroge nĩcio issue tondũ rĩu kuma rĩrĩa president anjire kwaria ũhoro wa, wa value addition ũngĩũria nginya ateti aya matindaga makĩnegena atĩ ũhoro wa Wa, wa mũrĩmi wa wa Wanjikũ wa Wanjikũ handũ ha oke auge cai witũ nĩ tũrenda gwĩkwo value addition ndũkaume Kĩrĩnyaga ũtekĩtwo value addition we nĩ kwenda gũcarĩria kũrĩa arona angĩka atĩa Angĩrĩa kanyamũ. Angĩrĩa kanyamũ na ona kwĩ hĩndĩ njĩrĩga kũhũrĩra gavana thimũ ngamwĩra atũcarĩrie handũ tũngĩaka kĩganda kĩa either tũrehe gĩa Ketepa kana o ũguo ũrauga twake kĩganda kĩa value addition ya cai wa Kĩrĩnyaga atĩ cai wa Kĩrĩnyaga ndũkauma gũkũ Ũtarĩ mũrĩkĩrie. Ũtarĩ value added That's another thing tondũ ira, ira he mũcemanio ndĩrathire very interesting ngĩthiĩ kũrĩkia mũtumia arauga na ndĩna kĩũria ndamwĩra oka mũtumia aroka mũtumia oka aroria niĩ ngwendaga kũria andũ a cukari a igwa nĩ maraheirwo birioni cigana andũ a kahũa nĩ maraheirwo birioni cigana ithuĩ tũrĩ aũ Arĩmi a macani Ĩ. kana matirĩ mathirĩ Ũ- nĩ nyuma ngũria ũguo nĩwe kĩũria kĩu kĩranditũhĩire mũno no rĩu mũndũ ũngĩ hau arauga eh, ithuĩ tũkwenda subsidy ya Fertilizer. Ya fertilizer no kĩũria kĩu rĩrĩa mũtumia ũcio araririe nĩndĩrecirie maũndũ macio mũno tondũ that's why we need ũguo ndĩrakwĩra Kĩrĩnyaga zone 5 Kĩrĩnyaga nĩtũkwĩrwo tũkorwo na na zone ya Ya macani maitũ tũmeke value addition, tũmendie. Ta rĩu factory ĩtagwo Mũnunga ĩtũraga ĩ number one on the chart. Na nĩũraigua macani mao maragithio na makunia. Ĩ mangĩgĩka value addition kana ona gwitũ ndima. Ndima. We shall give, nĩtũkũnengera mũkũria kĩ? Mbeca nyingĩ. Mbeca nyingĩ ingĩ. Ĩĩ. Na hihi nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo gwĩka value addition? Tondũ macani maingĩ maitũ ona ũthiaga ũgakora marahũthĩka ta raw material ya gũcamithia marĩa mangĩ. Mbara ĩrĩa ĩ handũ haha Bwana Njoroge ĩ, nĩtũrĩ need, rĩmwe nĩtũkwenda kũheo time eh, tondũ nĩ ithuĩ stakeholders to explain no ndũĩ mbara ici ici ndĩraria nĩ citũmaga andũ mareherwo thĩna tondũ kwĩna interest nyingĩ mũno. Thirikari nĩ ĩkwendwo ĩingĩrĩre yuge macani ma gũkũ o ũguo president augaga matigũcoka macani maya ma KTDA ma mũkũria mũnini, it is the best quality in the world. Makinya harĩa auction magũragwo o ũguo auga magũthiĩ kũ blend macani ma Sri Lanka, India. Ndĩrokuonia macani matuagwo gũkũ matuagwo nĩ nĩ ici multinationals. Ici ma mĩgũnda ĩno mĩnene ya macani. Agũtinagĩria icani rĩigana ũguo, no nguonie haha thimũ-inĩ. Icani rĩigana ũguo. They don't care. Magacoka magathiĩ okay, makagũra cai witũ, magathiĩ maka blend na cai ũrĩkũ? Wao. Makawĩta wa Kenya. That the government should stop. Ĩ thirikari ĩingĩrĩre yuge cai wa mũkũria mũnini ndũgũcoka kũ blend cai wao. Wa mĩgũnda ĩno mĩnene. Wa mĩgũnda ĩno mĩnene. Nĩ mathondeke cai wao na matware. I can tell you market ya cai ũyũ wa, wa mũkũria mũnini wĩ market kana nĩ ũragũrwo nĩ multinational kana ndũragũrwo. It still has a market. Koguo thĩna nĩ haha atĩ cai witũ wa mũrĩmi mũnini ona wĩ mwega wakinya wauma moko-inĩ make na wauma factory, kũu kũngĩ nĩ andũ angĩ mawoyaga gwĩka ũrĩa mekwenda naguo. Ũrĩa makwenda naguo. The day that will stop. Take it from me. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Mũtongoria wa bũrũri ũguo wauga na nĩ ũmũgwetete maingĩ, nĩma nĩ akoretwo akĩarĩrĩria ũhoro wa value addition ya indo ciothe iria ikũraga gũkũ Kenya. No hihi kwĩ makinya mũrona ministry ya agriculture yambĩtie gũtacũkia gũteithĩrĩria okorwo nĩ ta tondũ factory cia macani nĩ imwe cia iria established na ciĩrũgamĩtie wega koguo ũrabatara o gwĩka kaũndũ kanini mũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ ti ta gũthiĩ kwambĩrĩria from scratch. Bottlenecks iria cikoragwo ciĩ kuo nĩtũkwenda tũikare thĩ na mũtongoria wa bũrũri tũmũtarĩrie hatarĩ na ihenya tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa tũkoragwo tũrĩ athure, andũ nĩ marenda mũno kwenda kũingĩria guoko no matirenda mambe mathondeke. Aca. Nyama ĩnoranore. Nyama ĩnoranore nĩkĩo tũhote gwĩka atĩa? Handũ hau noho hena ũhoro na tondũ nĩ njũĩ nĩtũgũcemania na president no ngũmwĩra rĩngĩ. Ĩĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ũhoro wa bottleneck iria irenda. Iria ciĩho between between ithuĩ rĩu ithuĩ arũgamĩrĩri a akũria aya anini na maũndũ marĩa me hau. Ta rĩu nyamũ ta ĩno ĩtagwo TBK, Tea Board of Kenya. Tea Board of Kenya yathondekirwo ĩ regulator wa the tea industry. Ta ũrĩa Central Bank ĩkoragwo ĩ regulator Ya mabengi. Ya mabengi. No rĩu Tea Board of Kenya handũ hekorwo ĩ regulator wa industry ĩkoragwo ĩ regulator wa KTDA nĩ ũndũ wa interest ciao. Nĩwona rĩu hau nĩ harehe maũndũ ta rĩu rĩrĩa twarĩ na president nĩ tũramũheire ũhoro na nĩkĩo ũrona gũkirĩte tondũ Tea Board ĩrokĩte kũhiana ta ĩrenda gũcoka na nĩũĩ Tea Board nĩ thirikari. Mũnene arauga ũũ, Tea Board nayo ĩrenda gwĩka atĩa? Kuga ũndũ ũngĩ. Kuga ũndũ ũngĩ. Ĩrenda kũingĩrĩra KTDA ũrĩa ĩrutaga wĩra. Atĩ ũkona mũndũ mũnene wa, wa, wa Tea Board nĩ arahũrĩra manager wa factory. Rĩu mũnene wa Tea Board akĩhũrĩra mũnene wa manager wa factory, Ũcio ũcio mũndũ nĩ akaruta wĩra rĩngĩ? Those are the kind of things that we need to stop. Nĩkĩo industry ĩno ya mũkũria ũyũ mũnini ĩrani na no ĩno no ĩnenehe mũno ĩno, Njoroge. Na mũkũria ũyũ mũnini arabatara hihi kĩ? Nĩ legal instrument kana nĩ atĩa nĩguo agĩe na ũhoti wa kũgitĩra indo ciake? Ndũĩ nĩ atũthurĩte? Nĩkĩo tũmũgitĩre. No no amũthure na mũkorwo mũtirĩ na powers cia kũmũgitĩra makĩria nginya harĩa angĩhota. Ta rĩu kũmũgitĩra nĩ tũmũgitĩre, ta rĩu twakĩaria mbeca nĩ ekĩte atĩa? Nĩ aikĩtie mũhuko. Nĩ aikĩtie mũhuko. Ta rĩu maũndũ macio ma fertilizer, ma thitima, thitima ĩ goro mũno. Na nĩ tũraria na president, na president nĩ araugire nĩ akũrora ũhoro ũcio. Na by the way, nĩ twĩrĩga kwĩrwo andũ a Kenya Power nĩ mahe instructions ma nĩ ũndũ wa raini ici citũ cia hydro. Thitima ĩ goro mũno, mũno mũno mũno. Maũndũ macio mangĩthiĩ marorwo, mũkũria no agĩe na mbeca. Haya, ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria rĩ, kwĩna ithurano iroka, tuone hihi mũrĩmi nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire gũkorwo agĩ consider akĩrora atongoria arĩa egũthura. Hena macani namo meyumĩrĩtie mũno maretwo Orthodox Tea, nĩ maratũmĩte gĩthĩi gĩa Gatugĩ kũrĩa Othaya gĩkorwo gĩkĩrĩhwo mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bonathi ya mwaka mũhĩtũku. Tuone hihi nĩ matinga marathiĩ atĩa na nĩkĩ matinga marabatara nĩguo kũ embrace maũndũ maya, mogarũrũku maya maroka nĩguo mũrĩmi athiĩ na mbere na kuona baita yake. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩrio hanini, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na John Mĩthamo wa Susana kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa matinga mothe marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga metagwo Zone 5, na ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Demand. Nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya.